Maĩ nĩ kĩndũ gĩa bata makĩria mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Gĩtũmi kĩnene gĩa aikari a Nyahu kaunti-inĩ ya Bungoma kũhũthĩra mathaa mao maingĩ thabarĩ-inĩ cia gũthiĩ gwetha maĩ. Maĩ marĩa marĩ thiranga-inĩ na iria ikoragwo kũraya na mĩciĩ yao nĩmo matahaga maĩ marĩa mamaigaga hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ marĩ na gĩko. Watoto vile waende shule inakosa kwa maana ya maji, wakikunywa maji zile mbaya wanatabika, wanahara. Arutwo thukuru-inĩ wa Nyahu makoragwo mahutĩtio makĩria nĩ thĩna ũyũ na mũrurumo wa macini ĩno ĩkĩmenjera irima rĩa maĩ nĩ ũndũ macokeirie mwĩhoko. The performance has not been so good in terms of much time that is wasted in bringing the pupils bringing water from home, and also some fetching it from a distance of even 7 kilometers. In 2019, that's when we started a partnership with the Colgate-Palmolive, and over the past 2 years, we have so far delivered 60 boreholes. Na tiga kwaura arutwo ya mũrigo wa thabarĩ ndaya nĩguo mone maĩ ma gũthiĩ namo thukuru, arĩa maikaraga hakuhĩ na thukuru ũyũ no megũteithĩkĩra ho. The water will give us easy time for cleaning, for example, washing our hands, and it will also help the community, because at home we were going to fetch water from far places, and now we will just come and fetch water here. Kambuni ya dawa ya magego ya Colgate nĩyo ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mũtaratara ũyũ na itanya rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ Mũkenya ũrathĩnĩka nĩ wagi wa maĩ. Kaunti cia Gĩthumo, Siaya na Kware arĩ imwe cia kaunti iria igunĩkĩte na mũbango ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.